agendi a mwihoko hamwe mahoya-ini icio nicio ngeithi cia etikia a kanitha wa Gatoleki makiambiriria ihinda ria winyerekia riria tukoragwo tukiingira ihinda-ini ria kwĩima mahoya-ini na muno makiria tukarikiriria na thiguku ya mutukanio wa gukua kuriuka na kwa Jesu uria koragwo ri muthingi wa Kristiano na muno makiria igongona ria Pentecost nirio ritirihaga ihinda riri ria mwanya thiini wa kanitha wa Gatoleki. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ. Maya nimo mohoro ma matemo ma mohoro ngiguthomera njitagwo wa Weru wa Nyambura. Cardinal wa Vatican Angelo Di Donatis niwe otongoretie mitha ya gatatu ka muhu muciĩ-inĩ wa Vatican guku Baba Mutheru Francis agithie na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Gatatu ka muhu kuri a Kristiano witikio-inĩ wa kanitha wa Gatoleki karũgamagĩrĩra kwambĩrĩria kwa ihinda rĩa wĩnyerekia na ũkũngũĩri ũyũ ũtongoragio nĩ Baba Mutheru ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ aramũkĩra ũrigiti wa homa ya mahũri kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ rĩu. Arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoleki makoragwo na thikũ 40 cia kwĩhinga mbere ya mambura ma thigũkũ ya gũkua na kũriũka kwa Yesu Kristo. Ndũmĩrĩri kuma Vatican yugĩte Baba Mutheru ararĩ na ũtukũ mũhoreru thibitarĩ-inĩ wa Gemelli mũciĩ-inĩ wa Rome bũrũri-inĩ wa Italy. Baba Mutheru Francis arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88. And believe in the gospel. Tugicoka na muciĩ kwa ihinda iraya aikari a Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo magumirwo ni thina wa wagi wa maĩ matheru, aingi magitigwo matare na wiki otiga kuoha thabarĩ ndaya cia gwetha maĩ matheru na makuhuthira mĩciĩ-inĩ. Ona gũkĩrĩ o ũguo rĩu thina ũyũ ni ũranyiha thutha wa kũrugũrio kwa mũtaratara wa ũheani wa maĩ matheru kũrĩ aikari. Mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki ena ũhoro makĩria. Thutha wa aikari kuma Maragwa kaunti ya Murang'a gukorwo na thina wa wagi wa maĩ uria wari ugwati hari ugima wao wa mwĩrĩ, kuona ni maranyitagwo ni mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, rĩu nĩ makwamũkĩte thĩna-inĩ ũyũ thutha wa kũrugũrio kwa mũbango wa ũheani wa maĩ uria wambĩrĩirie mwaka ũmwe mũhĩtũku. Aikari kuma mwena ũcio na matũra marĩa marigicĩirie makiamũkĩra maĩ na kũhũmũkio thabarĩ ndaya iria marathiaga magĩetha maĩ. Ni asanti kwa watu wa MOASCO kwa vile wamekuja hapa Maragwa, wametupa maji, wametusaidia na hali ya juu ya maji yenye hatukuwa nayo hapo beleni. Beleni tulikuwa na shida sana ya maji. Pia wamekuja wametupatia choo, kama wamama tunafurahi kushughulikiwa mahitaji yetu, kushughulikiwa usafi wetu. Ona gũkĩrĩ ũguo aikari kuma matũra ta Kaharo no marathiĩ na mbere na gũtangĩka nĩ wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa mekĩrĩte kĩeha makiuga thĩna ũyũ nĩ ũrathararia mĩhang'o ya mathomo mwena ũcio, kuona arutwo mathiaga gwetha maĩ kũndũ kũraya nĩguo mahote kũhingia mabataro mao, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Lately we've had lots of challenges with water in the school. We've not had enough water. We are forced to send our boys to the river to go and bathe there, to go and wash there, to go and draw water, even for cleaning here in school, which poses some discipline challenges as well as some risks. Rĩu nĩ mahoete kambuni ya ũtambia wa maĩ ya MOASCO kũmekĩrĩra maĩ o ta matũra marĩa mangĩ. We would appeal to the president to order that MOASCO provides water to our institution of Kaharo Boys so that we overcome these challenges that we have been undergoing over time. So we are making a passionate appeal to the president to consider our institution and order that MOASCO provides us with water. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. MCA kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetetie kũrũgamio kwa ũheani wa kĩgĩna kĩa basarĩ nĩ thirikari cia kaunti, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũthararĩtie ũteithio kũrĩ arutwo arĩa matarehota kũrĩha bithi. MCA aya maugĩte namba nene ya arutwo no kũgiĩka kumana na wagi wa bithi, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ ũgũcokia thĩ gĩthomo na njĩra nene. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria.
Namba nene ya aciari mathiĩte ona mbere na gũtangĩka kumana na wagi wa bithi mũno na arĩa mehokaga basarĩ, kuona atĩ kwĩna cira ũrĩa igoti-inĩ wa gũtuithania kana thirikari cia kaunti nĩ irĩheanaga basarĩ ĩno. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩrakarĩtie MCA guothe bũrũri-inĩ, makiuga atĩ namba nene ya aciari makoretwo makĩhoka kĩgĩna gĩkĩ na nĩguo gũthomithia ciana ciao. Ithuĩ MCA tũtirĩ basarĩ, nĩcio iro nĩ ma MP, na mareka ũguo tondũ nĩ marona gũkũ thĩ nĩ kũretire thĩna mũno. Mareciria mekuoya basarĩ matuĩke popular. Mũndũ ndatuĩkaga popular nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũraheana. Mũndũ atuĩkaga popular nĩ ũrĩa ũrekĩra andũ. Ithuĩ nĩ tũcunĩtwo basarĩ, nĩ tũcunĩtwo barabara KRB, nĩ tũramahoya. Ũguo marathiĩ kũnegena kũrĩa, ona ithuĩ nĩ tũkũnegena. Matiagĩrĩirwo gũcuna aciari aya basarĩ, tondũ basarĩ ti ithuĩ tũkoragwo nacio. Basarĩ nĩ cia andũ. Tondũ o mũthenya andũ ta 1,000 basarĩ ciana cingatwo cukuru. Nĩ mona rio rĩarire. Niĩ ndauga rĩu niĩ ndekaga tondũ ngatho cia mami nĩ ciahingũra maũndũ maingĩ mũno. Makĩaria kanitha-inĩ wa Idi mwena wa Rũriĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, MCA aya mokereire ambunge arĩa maugĩte atĩ nĩo marenda kũhĩmbĩria kĩgĩna gĩkĩ, ĩndĩ nĩo moya arĩa makoragwo mena mabata matũũra-inĩ. Na wale watu wanaitwa members of parliament. Batathiĩte makĩria maroka maratũcuna basarĩ, nĩ mwaigua hatuna basarĩ sasa, na MCA nĩ wokoragwo nĩ mũciari o hĩndĩ weche nĩ wokoragwo tũnengere basarĩ, na mbeca ici rĩa maracioire matiraciĩtwara nĩgetha mamũretere basarĩ makĩria ya ũrĩa maretage. Maracioire tũraigua mena mbirũ marabĩtũkia kũrĩa parliament meyongerere mĩcara. Mathũkirie ground yao na gũthiĩ kũrutaga wĩra wa impeachment. Rĩu nĩ maramaka tondũ matigũthiĩ kũndũ. Nĩ mũkũmetĩkĩria ũguo? Maroya basarĩ nĩkĩ? MCA wa Tembere Peter Karĩnga na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthomo mbunge-inĩ ya Kirinyaga Charles Nyamũ makiuga atĩ kwaga kwa ũhoti wa gĩthomo nĩ ũndũ ũgũcokia mũingĩ na thutha matũũra-inĩ. Wakwa no nginya moe basarĩ, ũguo mareka. Nĩ marĩbe cukuru o ta ũrĩa Ndĩndĩnyoro areka kũrĩa. Tiguo o mũciari wothe moya akarĩbaga 1,000 thĩinĩ wa tamu kana mwaka. Tiguo tutikorwo na mbara na basarĩ nĩ ũndũ ona tũtĩmĩrĩaga. Tiko tũrĩaga mbeca cia basarĩ, tũbaga ciana ikathome. Koguo makwa nĩ marenda kuoya basarĩ nĩ moe, no ciana cia ndigwa mwana wa gĩtonga athiĩ thukuru. Gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tũgĩcoka ikinya rĩmwe thutha, o rĩrĩ etĩkia a kanitha wa Gatoreki thĩ ng'ima marakũngũĩra mũthĩ wa gatatũ ka mũhu, ũrĩa nĩguo ũhingũragĩra mĩrango thikũ 40 cia wĩnyerekia. Etĩkia kuma kaunti ya Nairobi na kũrĩa kũrigicĩirie macemanĩtie kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica, igongona-inĩ rĩrĩa rĩtongoretio nĩ barothi wa baba mũtheru Habatas Maria Van Megan. A bit as Jesus said, but when you pray, go into your room, shut the door, and pray to your Father who is in secret. And your Father who sees in secret, he will reward you. And also, but when you give alms, do not let your left hand know what your right hand is doing, so that your alms may be in secret. And your Father who sees in secret will reward you. You know that in our country, Kenya, if some people give alms, then it is in the newspapers each and every time again, even with the amount that was given. But if you want to give alms, do it in secret, so that your Father who sees in secret will reward you. Tũgĩthiĩ na mbere na tũrĩo gatatũ-inĩ ka mũhu, harĩ thikũ ici 40 etĩkia morĩtio makorwo makĩhoera maũndũ marĩa mahutĩtie bũrũri, na mũno makĩria ithingithia iria cirĩ kuo n'ũtungata-inĩ wa mũingĩ na wathani-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki ena ũhoro makĩria. Etĩkia a Gatoreki thĩinĩ wa thĩ marokire kanitha-inĩ wa gatatũ rũcinĩ nĩguo kwanjĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia na kũhakwo mũhuthithi, mũthenya ũyũ ũgĩtwo gatatũ ka mũhu.
ndani ya hizi siku 40 Wakristo wote wa Katoliki wanaombwa waishi katika imani yao, wakisali, kufunga na kutenda matendo mema. Na wanavyofanya hivyo wataweza kurejelea maisha mapya. Kumbuka ni ihinda riria etikia Gatoleki manyitanagira kuhoya, kwihinga irio na makiria gwika ikiro cia tha. Huwa hatuimbi utukufu kama vile ambavyo inakuwa kawaida kwa misa za Katoliki, na pia huwa hatusemi ama tuimbi haleluya, tunaimba wimbo mwingine badala. Na pia ukikuja katika rangi zile ambazo huwa tunatumia rangi ya purple, ikiwa ni ishara ya toba ile ambayo sisi wote tunaalikwa tuwe nayo msimu huu wa Kwaresma. Pia huwa hatutumii maua kwa sababu huu ni msimu wa kujirudia, ni msimu ambao si wa furaha. Kuna mambo ya furaha, kuna zile bwembo ambazo tunakuanga nazo katika ibada za misa. Kwa hivyo ni msimu ambao ni wa mtulivu, msimu ambao tunalikwa sote tuwe na huo moyo, that spirit of resurrection, ili tuweze kumrudia Mungu. Asante Father. Karibu sana. Kwa jina naitwa Father Elias Murithi, nikihudumu hapa. Harĩ thikũ ici 40 kanitha ikiheana mwerekera kũrĩ etikia wa kuhoera bũrũri na utongoria wa thirikari, magiathwo kwĩhinga kũrĩa nyama mũthĩ wa Jumaa na kũnyitanĩra harĩ ihoya rĩa njĩra ya mũtharaba. Nĩ njĩra ĩmwe ĩtegetwo nĩ kanitha ta kwĩhinga kĩrĩa hihi we wendete mũno, warĩkia kwĩhinga ũgatuĩka wa kũhoya na mũno makĩria ũkamatha Ngai na njĩra ya mahoya. Mau nĩmo maũndũ marĩa kanitha ĩtũharĩrĩirie kana ĩratũria mũno makĩria kwĩhinga ona gũteithia arĩa angĩ. Rĩu tũrĩ ũhoro wa kũhoera bũrũri witũ, kũhoera atongoria aitũ, nĩgetha ona no genda ũhoro ũcio wa kũhota kwĩmenya na gwĩcokera, ona kwĩyũria nĩ ha makoretwo mahĩtĩte nĩgetha macoke gũcokerera Ngai, nĩgetha bũrũri witũ ũcoke tuĩke wa gũtherio, tuĩke wa kũrũgama wega na makĩria ma mothe tũcoke gũkorwo tũrĩ Akristo marikĩire wega thĩinĩ wa wĩtĩkia wa kanitha. Gatatũ ka mũhu nĩ kĩanjĩrĩria gĩa thikũ 40 iria igatirihwo kiumia-inĩ gĩtheru, kũrĩa gũkũngũyagĩrwo mathĩnio ma Jesũ, gũkua na kũriũka, ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Pasaka. Mwĩharĩrie mũkorwo mwĩ mahoya-inĩ, mũhote kwĩhinga na kĩrĩa mũkwĩhinga mũhote gũkorwo mũgĩteithia thĩni na andũ arĩa hinyĩrĩrĩku thĩinĩ wa matũra maitũ ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Tukona atĩ nĩ tũkũruta wĩra mwega thĩinĩ wa matũra maitũ, mũndũ one itũra rĩa ũrĩa rĩikaraga, mũndũ one bũrũri wa ũrĩa ũikaraga na mũndũ one thĩ ya ũrĩa ikaraga, na nĩgetha tũkorwo na kũndũ kwega gwa gũikara. Kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tukendithĩria agendi othe a mwĩhoko mahinda mega maya ma wĩnyerekia thikũ ici 40 cirĩ mbere yao. Tũgĩtiriha, mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa nĩ ateteire mũrũgamo wa kanitha wa Gatoleki thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ atongoria matiganĩte thirikari-inĩ. Eugene arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa Gatoleki wa Mũtheru Joseph Naikuru, kũrĩa atũgĩrĩtie athikabu nĩ ũcamba wao harĩ gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yagĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wayo. Augĩte atongoria a ndini marĩ na itemi rĩa kũrũnga na gũtara thirikari. The Catholic Church is the voice of the voiceless. Ni sauti ya wanyonge. Father akiongea hapa ama baba askofu, vile baba askofu mkuu Muheri ameongea kusema kuna shida na SHA. Hiyo kanisa haifanyi siasa. Kanisa iko inaambia serikali hii SHA haifanyi, rekebisha. Vile wanasema hii mambo ya ushuru imefinya watu sana. Kanisa Katoliki limekuwa mstari wa mbele kutetea wananchi, sababu kwa parokia zetu katika jimbo diocese zetu sisi wa Kristo ndio tumefinyika sana. Ni wa Kristo ndio wako na payslip. Hao ndio wanaumia, na kupitia kwa Father, kupitia kwa baba askofu na askofu mkuu Muheria, the church must speak truth to power. Hau neho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma matemo, mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 ũkĩreherwo nĩ wa Karura wa Nyũtũ. No kahinda-inĩ gaka ũmũthĩ ũgũthiĩ wĩ wika mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa twĩna tabarĩra ya Mwĩgangaro ũkĩreherwo nĩ Jonato Gĩkonyore, Ses Nyambura wa Kabuĩ na DJ Smiles, tondũ niĩ ngĩambĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia ndehinga nyĩmbo cia mũgithi.
Yana hwainĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.